Akiaria mathiko-inĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia mũnini wa cibũ wa Geita Michael Ngirici, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mary Waithera Kena wa Maua nĩ orĩtie honge iria ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ kũruta wĩra wacio na njĩra ĩgwete nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana. Data nĩ ikuoywo thĩinĩ wa borithi ya Maragwa na thĩinĩ wa borithi ya Makuyu nĩ ũndũ wa accident iria ikoretwo harĩa Gakongo na accident iria ikoretwo harĩa Kongo nĩguo gwĩkĩrwo pumps. No harĩa black spot iria ĩharĩa ha 70 day harĩa gĩkuũ kĩa Giciri kĩonekanire hau tiga ũhoro wa ku-observe speed tondũ nĩ black spot hau hatirĩ bump igĩkĩrwo nĩ ũndũ wa mũteremko ũcio. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Icagaki ũrĩa ũrĩtie kambuni iria ciĩhokeirwo waki wa mabarabara nĩ ciatigĩrĩra kwĩna mĩhĩngo ya kũnyihia thibindi cia ngari ũndũ ũmwe na ibandĩko cia kũhe matereba mwerekera. Ndĩrenda kũria Minister wa ũkui thirikari ĩrĩa ĩhusĩkĩte akonendo traffic na ene ngari na matereba nĩ metĩkĩre kũgacĩrithia watho ũrĩa wagĩrĩire wa traffic honge rwa KERA nĩ rwĩtĩkĩre kũrora barabara iria cigũkorwo cigĩkĩrwo bumps nĩguo mathĩna mothe makorwo magĩthira ngari cikorwo cigĩthiĩ kahora. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Maragwa Titus Macharia agaikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wĩtheme na ciĩko cia kwa indo cia bata kũrĩ andũ arĩa mahutio mĩtino-inĩ. Please, hautatajirikia hapo hata kama unaweza chukua milioni ya mtu mwenye anakufa kwa accident. Hiyo imelaaniwa. Munini ũyũ wa cibũ akuire barabara-inĩ yake no gũthiĩ Mũrang'a rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Maragwa rĩrĩa athiĩte gũcokia maratathi ma Huduma Namba. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.